Thutha wa thikũ igĩrĩ hatarĩ kwanĩrĩra kuongerereka kwa namba ya arwaru a mũrimũ wa coronavirus bũrũri-inĩ, ũmũthĩ thirikari nĩ yanĩrĩire kuongerereka kwa namba ya arwaru aya nginya 15 kuuma 7 thutha wa gwĩkĩra mũkonde andũ angĩ 8, na arĩa nĩ hamwe na raia 5 a gũkũ bũrũri-inĩ, erĩ a bũrũri wa Faraja na ũmwe wa Mexico. In the last 72 hours, however, we have received confirmation of an additional 8 cases. All the patients, except the one who is at the coast, at Msambweni, are all in stable condition. The government is organizing to having the patients in Msambweni airlifted to Nairobi for further treatment. Kũringana na ndũmĩrĩri ya thirikari, anana aya nĩ a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 20 na mĩaka 57 na maingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gatagatĩ ga tarĩki 4 na tarĩki 7 mweri ũyũ, na makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte. This coming 2 weeks are extremely critical for this country as we seek to contain the outbreak. We remain focused on emphasizing high levels of hygiene and the maintaining of social distance as the most effective containment measures. Kwa ihinda kiumia-inĩ gĩkĩ, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akoretwo agĩthingata Akenya gũtanya kwĩhĩrĩria kwa maũndũ makonainie na namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno ya ũmũthĩ ĩgĩkĩra mũkonde mũkana ũcio na ũrĩa wĩhĩrĩirio nĩ riboti atĩ thirikari nĩ ĩrethana na andũ angĩ 363 na arĩa merĩkanĩte gũkorwo makuruhanĩire na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na arwaru aya. As I cautioned last week, this disease is not a joke. Kenyans must treat this matter with the seriousness it deserves by adjusting and changing their lifestyles. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Ũndũ ũyũ rĩu wĩigĩte bũrũri wa Kenya hamwe na mabũrũri marĩa marĩ na namba nene ya arwaru a mũrimũ ũyũ wa coronavirus gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Gũkũ mũingĩ ũthiĩte na mbere gũthingatwo atĩ mendekithia ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ gũthaitĩra ũtambia makiria wa mũrimũ ũyũ. Stay at home. If you are not doing anything in the town, if you are not doing anything in the shopping center, if you are not doing anything in the dukas and kiosks, if you are not doing anything in the market, we shall only be opened along guidelines that the security operators are going to observe. Go home. Stay at home. People are getting sick because they came in touch with somebody else. Kwa ihinda rĩrĩ, thirikari ĩthiĩte na mbere gweterera maumĩrĩra ma andũ angĩ 3 arĩa maigĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Bagathi thutha wao kuonania ndariri cia mũrimũ ũyũ na ithimi ciao kuoywo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.